Makiaria na andiki a mohoro ndudu ya athuri ya Njuri Ncheke hamwe na Atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Meru nimokirire wongerereku wa ciĩko cia ũhami wa kĩmũciĩ na mbara cia kĩmũciĩ, makiuga ciĩko ici nĩ ng'eni kaunti-inĩ ya Meru na ciongererekete makĩria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Igembe. We stand at 36% against 34% at the national level, which tells you that 36 out of 100 homes are not working. These people are fighting daily, and when families are broken, children are left vulnerable, and the community will take advantage of these children. Reported going to the police, and then when they reach at the judiciary, they are withdrawn. And we are asking our sister, the Chief Justice, Meru is burning. Yes. Meru is burning. Yes. You are sitting at the top seat. Please calm down and also assist us to mitigate the sexual offenses that are taking place. Arũgamĩrĩri a atumia mbunge-inĩ ya Meru morĩte commissioner wa Meru hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri gũcararia na nyanake iria ikoretwo igĩtabania ciĩko ici na gũtigĩrĩra nĩ matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kwa kamishina wetu kumwambia tunapaswa kulindwa wakati tunaenda kwa mashamba yetu na wakati tunafanya shughuli zetu kama wamama wa Meru, na tunataka kumuomba kwa sababu tunajua katika uongozi serikali iko mpaka mashinani. Tuende katika vituo vyetu vya usalama, tuende katika maofisi ya ngao yote ili tuweze kuongea yale ambayo yanajulikana. Evidence itafutwe ndio kesi ziweze kuenda kotini. Oho Atongoria yamorĩtie mũingĩ wa Meru gũkorwo marĩ maitho na gũthitanga arĩa othe marekwĩrwo gũtekũmakania nĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩtugo ĩno nĩ yaninwo kaimana itanatamba makĩria kaunti-inĩ ĩno. Let us be our brother and sisters keeper. Report all the crimes even if it is your husband, son, daughter or wife to the relevant offices. Kwa ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na nuthu kaunti ya Meru nĩ yandĩkithĩtie ciĩko ithatũ cia ũhami wa kĩmwĩrĩ gũkũ imwana 8 igĩikio ngoro na gũkinyio igoti-inĩ cietereire kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.